Thank you.
asifiwe. Asante sana, naomba tu tuketi. Tuikalele. Kodwa hadi ya Bwana. Era kuna gera duka ta yagai. Mutejeri gai. Wai hi daliri. Duka ta yagai tote chamuno. Tukataga na kiungano kia Akorino. Etagwo Akorino Reformation. Aya ndio matumire githomo gitukigie na riri wa matuko maya tu. Amen. Ane ngora gucokaria Ngai ngatho muno. Ati ona gukorwo atungataga kanitha wake wi haha Kahawa West. O barabara ine mwe na guku. Danauga nie ndiguthie. Daugaga ndekwenda aposto. Donaga aposto ari competitor. Amonaga ari brother yake. Ngai moko na igoro tugere bere timo the arathimo. Tuhukwenda muno na ndungata ya Ngai Ngai witu ari gutuuria muno. Ondu twanoka nake nginya hinda twaciangithagia tuokaga nake utuku. Nio watuhoyagira tondu hari undu umwe ndamenyire. Rui rwa Jordan ni ruihuraga. No maguru ma mucirika matingituma ruhwe. No maguru ma ndungata cia Ngai. Hindi ria marikire ruini rwa Jordan no kuhwa rwahuire riu nie nditigaga muthinjeri haria ndirathi tondu ndamenyire bara nyingire tukoragwo thiinie wacio ti cia mwiri ni bara cia kiroho bara ya kiroho ngimirwa wi wika na ngima ya kabagara ni ukuhotu mutinaigua bara ya kiroho ngimirwa na hinya wa kabagara ni ugwika atia no ngimirwa na hinya wa roho Mwana vito dogi hoto. Ogu na ketiyo kinene todo. Alia agotiyo mafatiyo goteyo makiria. Na alia gwekeriru mafatiyo gwekeriru. Mwoje tekeri yetu. Todo kanitha vito nitoro ga magatoge okeria dugata ya Ngai. Elia ogo tohekira adimo na sokeria Ngai gado netodo wa dugata eno na uhoni yore Ngai ya haya nete. Na nogu dinabendo kudinabendo kusokia gado todo. Ona toa kimia ugo toa lio nake haha nagisokia gado. Ona umudhi. Ngai vito na nogane kusokeria gado. Mutikiru ga me oda kiko imwe. Nigada nyamukire dugata ya Ngai. Ramai naik urusan kita boleh gaya itu lebih baik kan? Lihat aja cara berarti mesti. Thank you very much. Let us have our seats. Thank you. God bless you. God bless everybody. Amen. Amen. Mwadhani akumio. Amen.